Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kĩama kĩa Jubilee na ũtongoria wakĩo makĩria kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, kũrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩhũthĩkire kũhũrĩra ndebe mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Pauline Njoroge mĩtũ-inĩ ya gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũngabana gũkũ Nairobi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ha Pauline aitĩka kwarũka thirikari ya ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, akiuga atongoria arĩa mararamata thirikari ĩno nĩ arigĩrĩre nĩ maũndũ mũno makĩria harĩ gũkinyanĩria motungata ma bata ta ũgima wa mwĩrĩ, ũtheru, ũheani wa maĩ matheru, ũndũ ũmwe na gĩthomo. Tongĩrora ta gũkũ Kasarani gũtirĩ na level 4 hospital. Ona mũtumia enda gwĩka atĩ mũtumia abatara kũgĩa mwana no athire Kiambu kana athiĩ Kenyatta kana athiĩ Mama Lucy, distance ndaihu. Macio nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mathibitarĩ, andũ makorwo na mathibitarĩ ma kũigana, na to mathibitarĩ makorwo me well equipped na makorwo mena mandagĩtarĩ nĩgetha andũ aitũ marorwo wega. Ningĩ kaunti ya Nairobi no ĩmũrĩkĩtwo ĩgĩkuruhanio na ungumania ũrĩa ũtathiraga, ũndũ ũrĩa mũthia ũcũngagĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere kwaga gũkinyanĩra kũrĩ mũingĩ. In the last 3 years kuma rĩrĩa administration ĩno yaingĩrire ĩhetwo bilioni 100 hua. Out of that 30% yago no ko ithiĩte kwĩ development, that is 30 billion. No bilioni 10 citumĩkĩte na development. Mbeca icio cirathi mĩhuko ya andũ, mbeca icio cirathi kũrĩha ghost workers, mbeca icio cirathi gwaka ma apartment Dubai na kũrĩa kũngĩ, na kũrĩa maragrabu mĩgũnda ya andũ na kuma magaka apartments. Icio nicio mbeca iria cigũkorwo cigĩaka mathibitarĩ, cigĩtwĩkĩrĩra maĩ, garbage ĩkeherio Nairobi. Gũkũ Nairobi gũtũraga kũnungaga, o kũndũ guothe wathiĩ nĩ illegal dump sites, they are coming up everywhere. Kuna atongoria angĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ monanĩtie mĩto yao ya kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩranĩire kũgĩa na mĩario nĩguo mũthia ũtongoria wa Nairobi ũgatigwo moko-inĩ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino atwarithitie Embakasi East wega mũno, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ararũĩra andũ a Nairobi wega mũno, na tũgũikara thĩ tũrore. Ona andũ a Nairobi Sifuna ararũĩra bũrũri mũgima, na tũgũikara thĩ tũrore tũrĩ andũ anini. Nairobi ĩno nĩgetha tũmĩakĩre the future, nĩ tũgũikara Nairobi ĩno mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ ithuĩ andũ anini nĩ ithuĩ tũragĩa ciana. Koguo nĩ tũkũrithia na ciana ici rĩ cigakũrĩra kũ? ECD nĩ tũraka. Niĩ ndĩ mũrutwo wa Uhuru Kenyatta gwatuĩka nĩ maũndũ ma development. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩranĩire kũrika matũra-inĩ na mũrurumo ica ikuhĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩaiguithia mũingĩ ciĩgiĩ ũnyiti mbaru wakĩo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ tũranengerirwo Fred Matiang'i presidential candidate nĩgetha nake athima anyitane na principles ya yangĩ, manyitane na Kalonzo hau, manyitane na Gachagua, manyitane na Mathakarua na JB Muturi na Eugene na Natembea, marore bũrũri ũgwĩka atĩa, ũikara atĩa, na manyitanĩte othe ithuĩ twĩ Jubilee tũrehete Matiang'i na ciama icio ingĩ onao marehete mũndũ wao, tũikare tũmenye andũ aya megwĩka atĩa, tũgũthiĩ na mbere atĩa nĩgetha mũico tũkaruta mũndũ ũmwe. Koguo twĩ Jubilee twĩ hau tũnyitanĩte na andũ acio, na rĩu nĩ mũkwambia gũtuona rĩu mashinani, we are about to roll out. Hadunia Kameme TV ndeto ni Bataro wa Mwagi. Acha nikushow kwanza form ya bidon nishashika